maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro Hwai-inĩ. Mĩhang'o ya kũhatũra andũ anana arĩa mahovanĩirio nĩ tĩri makĩenja thahabu no ĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Siaya. Marũrũ ma njohi ngananie mwena wa Gatũndũ gũtamba, mũtumia ũmwe agĩtarĩria ũrĩa oragĩirwo ariũ ake atatũ. Thirikari kwambĩrĩria mĩbango ya gwaka kĩganda kĩa indo cia kũhũthĩra mĩhang'o-inĩ itiganĩte ya arĩa marĩ mawathe. Nĩ ngatho mũno nĩ gũcagũra ceceni ya Inooro TV. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday. Nĩ mũthenya wa gũkorwo twĩna gĩkeno mũno makĩria nĩ gũkorwo twĩ nawe mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Mathaa ta maya twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩkũmenyithia marĩa maumĩrĩire kana maumĩrĩte bũrũri-inĩ. Nĩtitagwo Jabi Wanjaũ, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Stanley Kinyanjui. Na tukirika thĩinĩ wa mũtambo witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, aikari a itũra rĩa Abibo mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya nĩ manyitĩrĩire mwĩhoko wa atĩ andũ anana arĩa mahatĩte kũrĩa kũrahovanĩirio nĩ tĩri makĩenja thahabu nĩ mekuoneka marĩ agima. Mĩhang'o ĩno ĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma thaa 9 cia mĩrahũko rĩrĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkire. Masi Wandia wa Mũrĩithi nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Ibinda rĩa makĩria ma mathaa 24 rĩkoretwo rĩrĩ rĩa kũnyitĩrĩra mwĩboko ona ũrĩ mũkunderu atĩa wa atĩ andũ anana arĩa mahombanĩirio nĩ tĩri makĩenja thahabu kware-inĩ ya Bimbo ĩrĩa ĩkoragwo mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya mekuoneka marĩ agima. Jinsi wanapumua, tuko na mashini kama hizi za kupiga hewa kwa watu, lakini ni 50-50 kwa sababu kumbuka kuna shimo, kuna maji, watu wamezibwa na mateithĩrĩria mubia o mĩbango-inĩ ya kũmabonokia ĩkĩbanyũkagio. Jinsi tunaweza ku-access uhai, kuna watu tunasikia wakizungumza, lakini shida unapata the last option ya tingatinga imekuwa the first option. Kitu tungefanya, wangekuja watusaidie na ile ujuzi, kwa sababu kuleta tinga chini, kitu ya kwanza kisindilia na ni riski kwa kuokoa binadamu. Mĩbango ĩno ya kũmateithũra thengia na kũbatĩrĩrio nĩ mathaa ĩna thĩna ũngĩ mũnenanene. Macini iria irabũthĩka cirekwĩrwo gũcũngĩrĩria matuĩka mangĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa cirainaina. However, kuna vijana wetu wanajaribu pia njia yote ili kuweza kuokoa wenzao kule chini. Bado tunasubiri usaidizi kutoka kwa serikali ya kaunti ya Siaya. Tunatarajia kupata excavator. Nĩ mũtino wa mbere gĩkĩro-inĩ gĩkĩ mwena ũyũ ũrĩa ũbutĩtie andũ mabinga o anana. Ona kũrĩ ũguo nĩ gũkoretwo na riboti cia mĩtino kware-inĩ ingĩ, ĩndĩ no andũ anini matigagwo na nguraro. Mũtino ũyũ o rĩngĩ umbũrĩte ciũria cia mebarĩrĩria ma bũrũri na kaunti itiganĩte hĩndĩ ya mogwati. So we have hope we'll be able to access them, although the process is still delaying due to the hectic digging of the holes, but we hope for the best. Ibinda-inĩ rĩrĩ o ndagĩka nĩ yabata kũrĩ andũ arĩa mabatĩte tĩri-inĩ na kũrĩ endwa ao. Andũ erĩ nĩo mabotete kũbonokio ndagĩka nini thutha wa mũtino ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi. Njohi ngananie ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrugwo na kwendio na njĩra cia hitho hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Chania itũra-inĩ rĩa Makwa mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩcirerĩkana ikoretwo ĩkĩgera andũ ethĩ ngero na gũtiga bamĩrĩ nyingĩ igĩcakaya. Aikari a mwena ũyũ matongoretio nĩ athuri a itũra maugĩte thirikari yaga gũcaria njĩra hinyu cia kũhũrana na wendia o hamwe na ũgũri wa njohi ngananie. Anake aingĩ nĩ mekorwo nĩ mĩoyo yao. Kate Muthoni nĩwe na riboti ĩno. Bica ya anake magĩtabania mawĩra ma kũmateithĩrĩria gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ nĩ ũndũ aikari itũra rĩa Kawĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo maugĩte ndĩkoretwo ĩkĩonekana kaingĩ tondũ o ũrĩa mahinda marahĩtũkana ũguo namba nene ya anake ĩkoretwo ĩkĩũrĩra ũhũthĩri-inĩ wa njohi cia ibango. Nĩtũnyarirĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa njamba njethĩ ũhoro wa kũnyua njohi, na rĩcokete na thutha tu ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo njohi
neo jamba njĩthĩ ciatuire tarĩ irio na to jamba njĩthĩ ona nginya athuri nĩ ũgũkora biũ mũthuri nĩ araremwo nginya nĩ mũciĩ wake nĩ ũndũ wa kĩ wa njohi. Felista Wambui uria ni muikari wa itora riri augite njohi ici iria ikoretwo ikirugirwo hũgũrũri-inĩ cia rũĩ rwa Chania ithararĩtie mũtũrĩre wa bamĩrĩ yake na njĩra nene tondu ciana ciake cingĩrĩirie ũhũthĩri wa njohi ici ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atatũ ao makue gũkũ na wacio angĩ makiremererwo kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ na kwambĩrĩria bamĩrĩ ciao nĩ ũndũ wa njohi ici. Arĩ wa ciana 14 na atatũ makuĩte nĩ ũndũ wa njohi na muthuri akuire tene ngitigwo na ciana ici cirĩ nini inde marerete na thĩna mũingĩ ngageria kũmathomithia na magacoka makarega gĩthomo nĩ ũndũ wa njohi. Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ tuonete ti atĩ no mũciĩ ũyũ wĩna thĩna ũyũ nĩ thĩna wĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ na ti thĩna wa mbeũ njĩthĩ nĩ thĩna ũranina bamĩrĩ ngima ũgakora kuma mwana kuma mũciari guka wao mwanamume wothe thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ wakora ni ahotetwo muno ni ũhũthĩri wa njohi. Wambui augite njohi cirehete hathara nene mwena ũcio kuona anake aingĩ matikoretwo makĩrĩkia mathomo mao gũkũ na wangĩ magĩtiganĩria mawĩra mao ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria maingĩrĩre ciĩko cia wĩkinaĩ na wendia wa indo cia aciari ao nĩguo kuona mbeca cia kũgũra njohi. Manyarirĩte na kwendia indo cia nyũmba ndagĩa kanyamũ makaruta makendia nyamũgũnda nĩ matemaga marigũ makĩendagia. Rĩu kenjuge nĩ manyarirĩte mũno tiga nĩ Ngai no njugire nĩ ũndũ wa Ngai ngahota kũũmĩrĩria ona gũtuĩka ndathire ũguo ngĩambĩria kũhaicia thakame. Emmanuel Mwaura uria ni mũmemba wa nyumba 10 itũra-inĩ rĩrĩ augite nĩ harĩ bata wa thirikari kũhĩtana na thĩna ũyũ mbere ya ũthiĩte na mbere gũthũkangia mĩciĩ mĩtũrĩre ya andũ ethĩ o hamwe na gũcũngĩrĩria ikuũ. Njohi nĩ tũgiĩte biũ itũra rĩrĩ na ona no nyende korwo no kũhotekeke tuthondekerwo rehab center hakuhi nigetha andũ aya rĩ makĩrĩo magatwarwo kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu magathiĩ kũintoxicatwo njohi na makĩonagio magĩthomithagio maũndũ mangĩ about their future matie na future let me say so. Rĩu niĩ ndathimĩra kũringana na mĩaka ĩrĩa nyuĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie njohi 2005 ndeka mathabu ngona igire na gaburoti kana na gakari gakwa. Thĩna ũyũ wa wendia wa njohi ngananie mwena wa Gatũndũ ya rũgongo ũrerĩkana ũkoretwo ũkĩyumĩria kwa ihinda rĩu na ona thengia ya frigisheni cia borithi endia a njohi ici no makoretwo magĩthiĩ na mbere na wĩra na nĩkĩo aikari marauga nĩ harĩ bata wa thirikari gũcaria njĩra hinyu cia kũhĩtana naguo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni. Rũhonge rwa gĩthomo kaunti-inĩ ya Embu nĩ rwambĩrĩirie ũthuthuria wa mateta ma aciari thukuru-inĩ wa mũthingi wa AIC Dune mwena wa Makema arĩa makoretwo makiuga mwarimũ wao mũnene nĩ arikĩte ũnyui-inĩ wa njohi ũtarĩ na gĩthimi na nĩ ũrathararia mũrutĩre wake wa wĩra. Aciari aya marũrũnganĩte nginyagia thukuru-inĩ makĩenda kũrutũrĩra ciana ciao thutha wa kuona ta mateta mao mataretherwo kĩhonia ona thutha wa kũmakinyia ofici-inĩ itiganĩte. Peter Mongai ena ũhoro makĩria. Aciari a thukuru wa secondary wa AIC Ndune wondiria Makema gĩcigo mbunge kĩa mbere Therero nĩ marutĩte mũkana wa kũruta arutwo thĩinĩ wa thukuru ĩno kumana na mĩtugo mĩcũku ya mwarimũ mũnene. Maranyorire mwarimũ ũyũ nĩ ũndũ wa kũthiaga thukuru arĩ mũrĩu ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ kĩonera gĩthũku kũrĩ arutwo. So our ask is that the TSC ensures that this teacher doesn't step in this school. We don't want to have our students and pupils wasted. We want them to continue learning well, and we want to ensure that everything is actually being done according to the right manner. Mausoreta nĩ marakara aciari aya nĩ mambĩte hema thukuru ũyũ nĩguo gũcaria kĩvonia kĩa ũndũ ũcio gũkũ makĩruta mũkana wa mwarimũ ũcio ndakageria gũkinya thukuru ũyũ. Tumekuwa na shida nyingi sana kwa sababu huyu mwalimu anakuja kila wakati akiwa amelewa, na saa zingine wakati amekuja amelewa anafukuza watoto bila sababu. Tena anatumana wazazi nyumbani wanakuja meeting na akifika kwa meeting anatoroka anaenda anawaacha wazazi. Akiulizwa ni shida gani anaenda kunywa pombe. Marauga
magere mao makwaraniria na mwalimu uyu niguo gucenja migendere yake ikoretwo ikiringe thiga. Sisi kama wazazi tumesimama ili tujue ya kwamba shule yetu itaendelea ama haitaendelea, na kama huyu mwalimu lazima awe hapa, basi tunamwachia hiyo shule na tupeleke watoto wetu kwa shule zingine. Huyo principal ni mlevi sana, hata wakati wa Saturday anakunja huku akiwa peke yake, walimu wao wengine hawakunji juu kazi yake ni kuongea vibaya, ulevi. Hata hao watoto wetu amewafunza vibaya sana juu atakuwa hata wakikunywa hauwezi mtoto kumfunza ati ulevi ni vibaya. Mwekarigite wa Bondo wa thukuru uyu augite mateta ma aciari mena muthingi na magere ma kuria TSC itacokirie mwalimu uyu makinyo matikoretwe na umithio. So we want to ask TSC, particularly TSC, to take action and ensure that Mr. Muya doesn't step feet on in AIC Dune Secondary School, because we don't want him. Director wa kithomo kaunti ya Embu James Kairo augite ati ni arikitie kwamukira mateta ma murutani uyu na uthuthuria ukambiriria na itanya ria gwethera kivonia thina uyu na makiria uria mwarimu uyu angitethwa angekorwa arikitie ukombore wa njovi. Igereria kwaraniria na mwalimu uyu niriringite thiga thutha wake kwaga kuoya thimu kana gucokia ndomereri nguvi. Kuna maana gani na kuwa na shule ambayo yaendi mahali? Watoto wanakuja hapa wamekula wanjasomeshwa. Hawajakuja hapa kujenga mwili, wamekuja hapa at least wawe na kitu. Vanduri va Inooro TV kuma kaunti ya Embu. Mbeta kwa Peter Mungai. Atwarithia eri a nduthi marakuire thutha wa kuguthwo ni ngari ira iratwarithagio ni mundurume uracirario ni metainwo na munene wa borithi Hilary Mutembai. Kuratuika ati mundurume uyu arari muriu hindi ya mutino uyu. Igeria ria ceceni ya Inooro TV ria kuhuga uhoro uyu nirigite higa na maafitha a borithi mareciриrio ni makoretwo makigeria kuhithania uhoro uyu ona thengia mutino uyu gwikirwo mukore ati ni uhanikite na andu eri makoragwo barabara-ini ya bypass ya muhuro. Gutiri riboti oro yothe yandikithitio ceceni ya borithi ya Rang'ata ona kana ngari igakururio nginyagia ceceni ino ta uria wathaugite. Na riu tukamba twikirie oro hanini tugicokereria ntukorwo